Thutha wa makiria ma mieri kenda kuma riria thirikari yambiriirie mutaratara mweru wa kuheana ibande cia kiriu iriretwo Maisha Card, igoti nirurugamitie mutaratara ucio na kuhitukira mucirithania Lawrence Mugambi. Mihang'o iyo igibangwo, muingi ndwakuruhanirio na ndirari na utheri kana uma wa kiria kiracungiriria thirikari icenjie ibande. Mutaratara uyu ukoretwo ukirongoreria aria makinyia miaka 18 na thutha wa miaka 10 irabataraga mundu eruhie gibande giake weru otoria mundu eruhagia marua ma gutwarithia ngari. Cira uyu urambikitwo ni gikundi gitari gia githirikari kia Haki na Sheria Initiative thutha wa thirikari kwanirira mubango wayo wa guthie na mbere na mutaratara wa kwandikithia andu niguo maheo ibande icio. Aria maratabanagia mutaratara uyu mahetwo thiku 7 makorwo matwarite macokio mawo igoti-ini. Igoti rikirigirirwo kuheana mwerekera tariki 17 wa kenda mwaka uyu wa 2024. Maya mokite thiku nini tu thutha wa ruhonge rwa thama kwanirira kuheana ibande itanyihire 940 mubango-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Owaboi.